Hanyuma leo ni ikirekari ya muthia fiu tuna ndaika 19 uguire itigarire na ndaika ici tugucigayana uria kwagiriire ciganaine kuiganana no ni cia kwa ni nuthu ndaika ya kuria tu okiuria tugoria kiuria ngagikia kwi Honorable Bote na Honorable Gathiru wa Wairimu na ngwambiria haha hegie BBI rucini rwa muthi ndandorie kiria kiu na tutigwicokera muno makiria tuingire haha he BBI na maguru meri na ngoro citu agenda cia rinye cia President Uhuru Kenyatta no riu ni araugire hena agenda ingi arona ina bata muno makiria igi agenda ya thayo agenda no arauge kureho ni BBI no ni irarerio rucini rwa muthi ni utongoria wa bunge na ni ukurikana kureketwo mugaruku thiini wa bunge makienda tuguthemana na ino ireto popular initiative ya referendum hari maundu maria magika thiini wa bunge ni ona gacira gaka ta president Eugatoria na Eugatoria na njire hanate ukiririkana ogutuga uteti wi noruru na uteti wa kuhura githuri Ningana, Ugrona chapter 16 of our constitution, article 255, article 256 and article 257, article issued Choroa amendment of the constitution. Na juge hari maundu maria magisejio ne bunge through the two-thirds majority. Na hari maundu maria matagisejio. Na maundu maria matagisejio ne bunge ri makorogo maririo thiini wa article 255. Which will know supremacy of the Constitution, territory of Kenya, sovereignty of the people, national values, Bill of Rights, term of the President, on a devolved unit, to horror devolved units. Jugia Terere, Newega Kativa Eshegio, Nanikotrera Adoito, Marie Metekere Kwaya BBI, Todo Kative no Hendera to Kirio, Nema Odumaki, Ramamwe. No magagicejio na ona riu taru ngirora umenye uteti no kiingirario maundu-ini maingi hari ara mahuranaga nayo makiuga ti njega riu nio ningi maraiga nio turenda ikare uhoro wa BBI utige kuingirio uteti to support president na Raila Odinga nigetha tucenjie katiba na turore maundu maria turenda marorwo ni kindu kimwe ni mwaigua thina wa bururi wa Kenya ni utongoria tutigitweka hingo ciothe tweka githurano miaka 5 andu magathi gwikia mahiga katiba no kinyechenjio nigetha hekirwo giti kia mundu gwitwo leader of official opposition nigetha we wahotwo watwika niwe namba 2 ukona ndu ndakihuthira mbeca ya kuburi he handu guthii kindu kiria kingi kwina nduriri ikiriho na andu othe taruri rwa ikuo turi andu milioni 8 ara maikagia kura tutigithura mundu o uguo na ithu tukirigwo ona tuka tukiaririria hau tutakomenya ithu tuko twiha ogwo korwo tutire president ni ithu vice president kana ni ithu prime minister ogwo no kinya ni ndu wa inclusivity no kinya tucenjie katiba twikire maundu macio na andu matige utinda makirwo ati turacenjia katiba ito ciaca ciambiriirie na matire maramiona turacenjia katiba ati tucareria andu ingi itisho na tungicereria andu ri na kuonekana thayo thiini wa Kenya ri nigetha ni hote kwendia mboga ciakwa haria Gikomba kana haria Marigiti itekuhurwo na mahigari kabatwikiririe icio ithatu na kugia thayo kindu kiria kingi ona uhoro wigi kunyihia budget tarude moi cia SRC ni koretwo kiuga ati the becia ci Kenya the wage bill is not sustainable etukona tunyihie recurrent expenditure is not sustainable turahuthira mbeca nyingi tugatiga development itari na mbeca na ni undu waki kabururi kanini ta Kenya ri twina 47 counties tawiroria bururi wa America county ta Texas it's the size of East Africa na ina governor omwe na senator omwe no go Kenya ri twina kabururi kanini twina 47 governors maundu mane tukwenda tunyihie nigetha ni tutirabata minister health 47 tunyihie nigetha kwa county ici ri ikorwo ci county 8 kana 14 na maundu macio nimo magirinde oko ni uhoro wa arimi tariu turani uhoro wa murimi wa kahwa murimi wa macani akarehagwo 50% bere atwara macani nigetha ona arimi bakorwo me empowered ogwo ri uregera kwira andu ituni atiri tutigaye guthikiriria muhayo ucio wikuo ati BBI ni itiroka guthondeka na ndaugo no ko ni itiroka guthondeka ni thondeke itinya na kugia thayo Kenya na eheri iria nyingi iria itarabatarania cieherio itigare o iria igukwo ikihudumia Wanjiku ogwo mwitikire initiative ni yoka katiba no tumithome ndugetikire guthomerwo ni mundu kana wiragwo ni njuru
Taru turacio maraida nĩ njũru rĩ matirĩ maramĩona wakereria mwana ũtarĩ ũraciarwo wambie kuga nĩ wa kahĩĩ kana nĩ wa kairĩtu icio ti ũhinga ũguo twambe ũtige gũikia ona nĩ atĩrĩrĩ rita rĩa mbere rĩa kũraunci BBI rĩ tuonire atongoria othe a thirikari matongoretio nĩ Ruto kũu makiuga nĩ mamĩhĩtũkia gũgĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ tũnĩarĩkia kũhĩtũka rĩ expert megũcoka mathiĩ maikare thĩ mathondeke na mahũre bathi ikĩro iria ingĩkorwo nĩguo ĩgoka ĩtĩkĩrĩte ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũroiga BBI gũka kũheo andũ kĩa hinya matathomete ciaca ici ingĩ rĩ harĩ handũ mũgĩkũyũ ehithĩirwo na ndaramenya he nyamũ ĩretwo one man one vote nyamũ ĩno ya one man one vote ona ko twaga gĩtĩ thĩinĩ wa Senate na ĩhĩtũke mbeca ciothe iria iragayo na mũtarata tũkontrolaga 60% GDP ũguo mbeca icio nĩ igũtũteithia tũrĩ na gĩtĩ kana tũtarĩ nakĩo na hau nĩho thĩna ũrĩ na nokĩo ũronire nginya Senate nĩ ĩrahũthĩrirwo siasa kũhĩtũkia mbeca iria iratuĩka igwĩka atĩa cia remuneration nĩwona iria irakinyagĩra kũrĩa counties na ndio ya tondu ri ngĩonera wakiri ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling ĩtũronire mũrũrũngano ũrĩa ũrarũnganirwo kũrĩa na mũndũ ũrĩa ũrahũragwo nĩ gĩkũyũ tũrakĩkĩro kĩũria atĩrĩ andũ aya gũkorwo mena matana kura citũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa maigua mũĩ kũu nĩegũteithĩkĩra handũ gĩkĩ gĩatũma mahũre na onokorwo mũndũ nĩarahota gũtuĩka president rĩ rĩu no makorwo matirenda hacenjio nĩgetha kĩheo hinya wothe nĩgetha akĩhote kũiya kana gũgĩteithia andũ ao gĩkũyũ gĩgĩkue na gĩtũre thĩna nĩ mũraririkana mĩaka 24 ya Moi ũrĩa inyuĩ mwanyagirĩka kahũa gathira hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ wa Central mũndũ wa Mlima Kenya anyinirwo nĩ Moi tondũ harĩ na mũtongoria ũmwe wetagwo Koigi Ũterwo maũndũ macio nĩmo tũrenda kweheria na nĩgetha ona Uhuru wa Kenyatta eherarĩ gĩkũyũ agatũtiga twĩ handũ hega na mũndũ ũrĩa ũgũtigwo ndagakorwo na hinya ũcio mũingĩ mũno atĩ no ahote kũnina rũrĩrĩ na inyuĩ mwambe mũcanũko mũmenye ũhoro wa one man one vote hatirĩ hĩndĩ mũmbunge wa Rũirũ na Rũirũ andũ maraikia kura 300,000 mangĩiganana na mũmbunge wa kũrĩa Lamu ũrũraikĩrio kura nĩ andũ 20 ona America nĩkĩo mũiguaga kwĩna kĩndũ gĩtagwo electoral vote nĩgetha mangĩrĩkia kura kũrĩa igakorwo kura ciaku irĩ igatarwo rĩ we ũraikia kura maita 3 kana 4 kũringana na andũ arĩa ũrarepresent na haha nĩho tũimbũkĩirwo kĩihu na arĩa mena bata na ithuĩ masapoti BBI nĩgetha kũgĩe na maũndũ macio tũrenda na hii mũthamaki hau bote ngĩũka no korwo rĩngĩ nĩ aramenya ũrĩa BBI megũteithia mũgĩkũyũ no nake mũgĩkũyũ ũmwe aratongorio nĩ agĩkũyũ anini agũkorwo ndaramenya maũndũ maya no rĩngĩ mũthamaki tondũ nĩ ũgĩtongoretie nyamũ nĩ aramenya ũrĩa hau kwĩragwo mũthuri aikarire gĩtĩ-rĩ onaga haraya kũrĩkĩra kĩrĩa gĩkĩ gĩgũte igũrũ na andũ aitũ kĩrĩa mekĩte-rĩ nĩ mahetwo mwahe mũingĩ mũno na makaga kwamba gũtuĩria ũndũ mũthamaki maũndũ marĩa aratwendera nĩ maũndũ mega na ũngĩrora nĩ ũrona ona ti ũndũ ũrakĩbatara gũtinda ũkĩrwo thoko ciakĩtwo gũkũ Nairobi barabara gũkũ Central no irakwo tondũ renda gũtigaria igacĩ njega na hatirĩ hĩndĩ mũthamaki angĩnengerana rũhiũ rwake rũke rũkorage andũ ake ũguo twĩcirie na tuone mbere ta giraffe tũtige kuona haha na tũtige gũkenio nĩ kĩro ona nĩ atĩrĩrĩ kĩu kamũkono bwana Bote ũngĩrora barabara cia Nairobi rĩrĩa irarĩ rungu rwa Sonko nĩ ciaca arahũraga cianekerwo ũrarengerwo mbati nĩ mũrona ona nyua gĩkũyũ wĩra ũrĩa ũrarutwo gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthũkia itũra rĩake tu nĩrĩo akainũka nake president witũ arĩkia kũritaya aracoka Gatũndũ ndũngĩenda ũikarĩire gwaku uga wĩrirage atĩ narĩ korwo nĩ ndoĩ nĩ ingĩekire ona na nĩkĩo maikarire thĩ na bwana Raila Odinga magĩikara thĩ makiũrania atĩrĩrĩ haro ici cia ũndũrĩrĩ ciũkaga hingo ya gĩthurano rĩ tũgaciĩka atĩa makĩkĩheana mũndũ grievances ciake ĩmwe ĩrĩ BBI na agenda ciao gũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũninaga thirikari corruption mũndũ nĩ arathurwo na corruption kuma arĩ mũnini na akarĩkia arĩ mũkũrũ ona corruption yakĩiyaga mũndũ akainũka kwao na corruption gũgĩkwo atĩa mũndũ wananyitwo na maroro ma ungumania ndakanarũgame gĩtĩ thĩinĩ wa China rĩ mũndũ angĩnyitwo aiyĩte nĩ guoko kũrengagwo
waya ukaregwo gukungi uguo na ndurabatara kwirwo aici caina nia wona andu matari moko ni uramenya acio ni aici no to kone twendete kacha eno ya ndikuga ni ya uici no ni twendete kacha eno ya koheo na tutimenyaga kuria irauma ti kacha ya guchangira uici na how no they know le tondu riri mundu araya bilioni 20 agacoka makagora hurumbarũ ikũmi cia ciringi 10,000 na ũgathondeka atĩrĩrĩ nĩwe mũraika mũno nĩwe mwega mũno no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ĩno no ngũha no ngũhere tũrĩa ĩkũrĩte rĩu rĩ ũhoro wa corruption ũguo wagweta nĩ wega na tũrenda BBI nayo ĩkĩrwo ũhoro ũcio wĩkĩrwo hau atĩ we waiya indo cia mũingĩ chapter 6 of our constitution in leadership and integrity igatuĩka implemented atĩ we wanagwetwo wanaiya kĩndũ kĩa mũingĩ utire ona ndũngĩthikĩrio kũrũgama na wanyitwo ũgatwĩrwo within 6 months ona tugire nĩwe watwaragwo even court martial kũra kwa jeshi ũgatwĩrwo kuo nĩgetha tweherie ũhoro wa corruption tondũ corruption tiga nĩ corruption ĩ Kenya mbeca cia mũingĩ ikaiywo nacio maraiya no marahota kũheana tondũ reke ngwĩre mheshimiwa mbeca ciaku thũkũmĩte kuma rũcinĩ nĩ irĩruo na nĩkĩo ũroiga gũkĩũria atĩrĩrĩ arĩa angĩ mararega kũheana nĩkĩ bona kũtereke ũtarie mwĩre Kenya Meat Commission ĩkĩnengerwo mũjeci rĩ nĩ ũramenya ĩraneanirwo nĩkĩ ĩraneanirwo tiarĩ kũmenyekanĩte atĩ kũrĩ mũtumia wa deputy woya tenda ya gũcakora nyama na mũriũ milioni 200 nona rĩu rĩ nona mũndũ ũyũ arageria kũgrab any opportunity in the thĩinĩ wa na ningĩ mheshimiwa reke tuge ona ũkorwo kũrĩ na andũ makĩrĩ na thĩna na Ngai akĩmateithie na makĩrute wĩra na hinya tondũ thĩna naguo nĩ umagwo andũ aitũ mũtikae kwĩira ona kũrĩ andũ mena thĩna rĩ reke mũndũ atige kũhũthĩra thĩna wa andũ nĩgetha ma exploit tondũ rĩrĩ to Central kana Nairobi kwĩna thĩni athĩni me Mombatha athĩni me Eldoret ona kũra tuonaga nyũmba cia ndoro na nyeki ona bona gĩgũsapoti bona bote rĩ ona ikaria mwena ũrĩa wa kanitha marorigia atĩrĩrĩ karĩ o Central gũgĩthiaga gũgĩtwarwo indo na ithuĩ tũtireherwo indo kanitha-inĩ na ithuĩ tũrĩe tũkĩrĩ na nda ona nĩ ũteti bũrũri rĩ tũkĩrĩkia rĩ tondũ ndĩmũhe mwe mũcoke tũrĩkie na ya mũico biũ ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ndĩmwe ndagĩka ĩmwe twarĩrĩrie agenda ĩno rĩ bũrũri tũkĩrĩkĩrĩria kana tũgĩthiĩ mbere kuma haha he BBI gũthiĩ na mbere nĩ kũnyitana nĩ kũhona kana bũrũri nĩ gũtarũka makinya bũrũri ũngĩhona bũrũri ũhona nĩ kĩndũ kĩmwe andũ aitũ matige kwĩyenda ta rĩu tũrora thĩinĩ wa Central kũrĩ andũ arĩa na mũrima Kenya kũrĩ andũ arĩa mapointĩtwo acio nĩ tũĩ magĩraga mbeca o kiumia nĩgetha makĩarĩrĩria ũrĩa maragĩrĩria bũrũri witũ ũrĩa tũkwenda Gĩkũyũ gitũ twĩna mũthamaki Uhuru Kenyatta na gũtirĩ mũndũ ũgaga ithe muoyo atĩ gũthiĩ kuoya mũtumia wa thoguo na ndarĩ arakua nĩ ũgũtigĩrwo kĩrumi na kĩrumi kĩa mũciari nĩ kĩũru tweterere Uhuru Kenyatta arĩkie term yake na tondũ nĩ wĩna mũthĩgi wa rũrĩrĩ nĩ agatwĩra mũndũ ũrĩa egũthukĩra mũthĩgi ũcio na nĩgetha mũndũ arĩkia kũneo mũthĩgi rĩ athiĩ akaranĩrie na arĩa angĩ ta rĩu nĩ mũĩ hĩndĩ ĩyo gĩthurano gĩekagwo 2013 ũrĩa gwathire arĩa mokire rĩ maoririe atĩrĩrĩ tondũ tũragwĩkĩra campaign rĩ ithuĩ twĩha na Uhuru wa Kenyatta akĩmane thirikari 50% ĩtũite ta gĩtĩ kĩa finance gĩtĩ kĩa energy gĩtĩ kĩa water gĩtĩ kĩa agriculture kĩu icio ciothe nĩo manengerirwo ũguo na nĩo maratũrĩte maranĩte thirikari ithuĩ rĩ tondũ rũratwĩra tũgĩikĩrie kura rĩ ũtũigĩte ha na hau nĩho kĩũria kĩrĩ Mũgĩkũyũ eha nĩkĩ ũratũhe nĩ agakorwo vice president nĩ agakorwo prime minister nĩ minister cigana igakorwo cina Mũgĩkũyũ na nĩ ithuĩ tũrĩhera igoti no ti kũrũmĩrĩra ũguo na he rũmbũrũ inagwo ndũkana rũmĩrĩre ta ndegwa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ rume muoyo andũ aitũ mũrege ndeke mwe tũrĩkĩrĩrie na bote kiuge kĩa mũthia harĩ Mũgĩkũyũ nĩ kĩrĩkũ kĩa mũthia biũ ũrore kamerere Mũgĩkũyũ nĩ ngũkũria na gĩtĩo o harĩa wothe mũndũ wothe wĩtagwo Mũgĩkũyũ
gutire kindu kiega ta twiretwo tuhiga ta nyamu ya thi no tuhorere ta ndutura tugie na wara ta nyamu ya gikuyu ni twagite wara tu ni turakungirio wara na turi aingi tukiona no gwakinya thirikari ni tutire kindu ni tutige kwenda kuhuthirwo na mbeca tondu maica maria ndirahuthirwo muthi ngiheo kiria ndirayo ni gikariria mwana wakwa rucio ndimwire atiriri agikuyu ona inyuĩ mũrĩ ogi Bwana Uhuru Kenyatta ni umwe wanyu na ni umwe uigua ruga ĩno ndĩraigua na agĩthondeka BBI ri arĩ na muoroto wa mũtũrĩre wa na thutha wa mũgĩkũyũ andũ aitũ nĩ tũtigai kũgũra BBI tondũ ona nginya niĩ mwenyewe niĩ njikarĩte handũ BBI nĩkĩ tũthikĩrĩ ndĩrathoma reke BBI rĩkio kũrĩa arugwo gĩthomwo muone mawega ma BBI no mũndũ wa gũthiũrũka akiuga atĩ oka nĩ tũkũmĩhũra nĩ tũgwĩka atĩa rĩ hĩndĩ wengĩ arĩa mahũrire katiba ĩrĩa yarĩ kuo 2010 rĩ nĩ wacio maikarĩire in fact gĩtĩ kĩa Vice President Bwana Kamau nĩkĩo kĩarĩ kuo hĩndĩ ĩyo constitution ĩgĩthondekwo gĩtuĩkwo gĩkĩrwo gĩtĩ kĩa deputy koguo nĩ gĩtĩ kĩa Vice President ũcio rĩu ũikarĩire deputy angĩrĩ mũciĩ Rekia geithia Bwana Kimari ndĩrona nĩ aratũcogotha rĩu Bwana Kimari mũrata wakwa mũno mundu wĩkĩrĩte ũrugarĩ mũno gĩtĩ-inĩ kĩa Olkarao na ndĩndakũhoya kĩndũ kĩmwe ngwĩre atĩ twĩ hamwe mũno Bwana Kimari na no tũrakũunga mũkono na nĩ ũrutĩte wĩra mwega na agenda iria wĩ nacio cia gũteithia itũra rĩa Olkarao ndũkagwagwe gĩthurano gĩũkaga na gĩgathiĩ no wega ũrĩa ũthurĩtwo naguo nĩ Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka guo nĩ makinya mathaa nĩ mathira ngũkũhe ndagĩka ĩmwe tu mwecimiwa na ndũgakĩrĩ ndagĩka ĩmwe no ũgĩcio ũkiugaga ũhoro rĩ igua gĩkĩ BBI nĩ gũtũnina BBI nĩ ya gũtũnina ici nĩ itĩ ciongererwo ũgĩcokagĩria ũndũ ũrĩa nahiana rĩtwa rĩa kĩrĩkĩtie na 105 rĩ ũkiugaga ũhoro ũkĩaragĩria mũgĩkũyũ wa mbere nyambe njoke kĩndũ kĩnjuge atĩ we ũraiga BBI nĩ gũmũnina we ndikĩũĩ kana nĩ ũmĩonete ũgakĩona harĩa aramũnina na twatarĩria haha BBI ĩroka kũguna mũgĩkũyũ tondũ nĩ kũrehe ũhoro wa one man one vote nĩ gũcoka yandĩke ũrĩa mũrĩmi wa macani wa kahũa na arĩrĩhagwo maũndũ macio nĩ mũtũrenda maũndũ macio maximum return icio nĩ tũkwenda ciĩkĩrwo harĩa na ngĩarĩria rĩu mũgĩkũyũ we mũgĩkũyũ ũrathikĩrĩria ngwĩre njiguĩre matũ na ndindĩko ĩrĩ magũrũ rũrika rwa Kĩmbu rũtirĩ rwathira mũgũtũ na ũngĩigua karima karĩa kenyoka ũngĩthiĩ gũikia kĩara harĩa no ũkorirwo we mũndũ mũkĩĩgu kahinda gaka tũtirĩ na vacuum thĩinĩ wa ũtongoria twĩna mũtongoria witũ Uhuru wa Kenyatta nĩ wĩna mũthĩgi tũmũthikĩrĩrie tondũ mũthĩgi wa bũrũri nĩ ũkwenda ũheo gĩtĩo tũmũthikĩrĩrie andũ aya maroka gũtuha mũndũ ũyũ ũgakuha mũndũ ona mũirĩtu no kinya ũgakĩmwĩra maũndũ marĩa ũkũmwĩkĩra tũtigetĩkĩre kũhendererio na tũindo tũu tũnini tondũ gũtirĩ mũndũ ũkahota gwaka bũrũri wa Kenya na mbeca ciake cia mũhuko andũ marehe manifesto tũmĩthuthurie wega tũcoke tũmarore nĩ atĩa maneka manaruta wĩra atĩa na nĩgetha tũmenye mĩtaratara ĩyo menayo itũ ũrengera kwĩra ona athuri a kĩama na inyuĩ tondũ inyuĩ atirĩrĩri bũrũri mwĩtĩkĩre mwarĩrie andũ aitũ anake aitũ marĩrio mũno andũ aitũ marĩrio na tũtige nyamũkano tondũ mũthamaki witũ nĩ Uhuru wa Kenyatta kana e mwega kana e mũru gũtirĩ ũngĩ witũ kaima na njĩra na kwĩragwo mũndũ ainagia gatirũ gake na macio manini mũrathimwo mũno nĩ Ngai na amwĩke wega tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ kũhoera mũtongoria witũ Uhuru wa Kenyatta na ciana citũ ithome na hinya itikanatuĩke cia gũkua thumu na mahũa nĩ ngatho ndingĩmũcokeria ngatho cia kũigana no ĩtĩkĩrai ngatho ciakwa nĩ ndakena mũno tondũ mwecimu nĩ ũkĩgeithĩtio nĩ andũ matiganĩte ndigakĩrwo ndirakĩmbagua rĩ nake Gathirũ nĩ ageithio nĩ mũraya wa Gĩthaiga nginyagia kiumia gĩũkĩte gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ngĩcokeria thuri aya erĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtĩa na gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩgetha gũthathaũra marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia ithagũmi-inĩ rĩa mohoro nginyagia Jumamothi yũkĩte rĩakwa nĩ Kamau wa Nyagũthiĩ ũrotithia wega no ũrorĩma gũkumia na mũno makĩria ũrothingata thayũ tondũ thayũ nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa umithio mũno makĩria harĩ mũndũ oro wothe nawe mũno makĩria Mũgĩkũyũ umagaranga ũgathiĩ ituringe nĩgetha ũmathe tidia ũhoro
Golden Dreams Land and Properties Limited aria ni endia migoda guku bururi-ini magikuruguriria project yao njeru niyo Golden Plains Matu buroti riri mwena wa Masinga Matu na ire hakuhe na wabici cia kuheana motungata ma muingi. Buroti ici ni cia muigana wa 50 by 100 na irendio ciringi 100 kuri we uragura cash money na ciringi 130 kuri we urenda kugura kahora kahora ukariha deposit ya ciringi 50 icio ingi ukariha na mieri 3 nginya mieri 6. ni kundu gukurite wega na kwina uthii wa na mbere. Ugitiri ni mugacirithie ni amuceceni ya borithi hau hakuhi kwina mai undu umwe na thitima. Kwa uhoro makiria tucerere wabici-ini citu Roiro Town, nyumba etagwo BD House, gorofa ya 3 iguru wa BD Supermarket. Kana tuhurire thimu kugerera namba 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Olive Herbal Clinic tunatoa matibabu kwa magonjwa sugu kama vile asthma, stomach ulcers, men weaknesses, magonjwa ya zinaa, diabetes, arthritis, fibroids, allergies na magonjwa mengine. Katika kliniki yetu hatulipishi pesa za kumuona daktari, yani consultation fee. Kliniki yetu ipo katika jengo la OTC orofa ya 2. Kwa maelezo zaidi mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712 999 555. Mpigie simu Daktari Samuel Kabugwa kwa nambari 0712 999 555. Tujaribu leo.